Good, thank you muno githina mbere kwirorera Inoro TV ni twarikia kumuramura magatheti twina wa githiji na riu reke tuingire ndereti-ini cia ũtetĩ na ũkũria wa matũũra ni ngwenda mwiroreri undeithie na ciuria kana na kuheana mawoni ndereti ino tugukorwo twina urucini rwega kwitukira namba itu ya SMS ira ni 22488 thini wa studio na mheshimiwa Karanja wa Mariamu ni wa guthurwo MCA itura retagwo Naivasha East ni kwa koragwo ari MCA arikia guthurwo MCA riu macokanirira makimuhe wira munene muno wa gutongoria kiama kiao. My brother Karanja wa Mariamu geithia karucini na karibu sana Inoro TV Mhesh. Thank you muno bwana Kamau gavana. Asante. Wa mbere ona nire ke njokierie Ngai gatho ni gukorwo ndi kuo muthi. Na njokerie andu a Kenya ngatho. Andu a Kenya gutire kindu gibata ta thayu. Ongera ari tari haiti gutiraikarica. No ri withwiri ona utari kindu no ukorwo wina thayu wi sawa. Wi sawa. Koguo ni gucokeria Kenya nsi ngatho na muno njokeria andu a Naivasha East. Andu a Naivasha East gwira guthurwo ri akeri. Ti undu muthu MCA aguthurwo ri akeri. Ti undu muthu. Ona tari ri agucoka ri akwira Kamau. Ndakuonire ri gakuonia pay slip. Gucoka ri akeri igukorwo na kibarua kirito muno tondu mundu tubia turionaga ni tuahota guthie ugathie mathiko hau werwo gabarani koru utira wetereire gavana riu ndagikero no igua kupanda muchongoma ati gucuka ndio ngoma riu MCA eigoro wa muchongoma gucuka ndio ngoma kwanyu kwe bura mheshimiwa iraira ona tari ndagimona bura bura ni njuru na ri gwiciria ri tondu mbura yurite uguo ri kindu giria gibata muno ni andu mahande andu marime na ke mundu uri urathukia fertilizer uri urendi akenda diatomite agatukania. I think government ni agirwo ni gukorwo very serious na mundu uri urathukia fertilizer agirwo ni guthitangwo na kindu gitagwo economic crime. Can you imagine uhande na diatomite urimite ugeka maundu maria mangi ukagura mbegu mundu agacoka agakwenderia fertilizer njuru mundu jagirwo ni guitwo ona ndagirwo ni kurorwo kindu kingi iyo ritagwo economic sabotage mundu jagirwo ni kuragwo aito tondu ndungikorwo ati ugututhukiria food security hindi ri andu mbura taragaga ikutarari mbura andu makahuta ucoke riu mbura yaira utuhe ndato. Lakini Waswahili wanasema serikali iko na mkono mrefu na thirikari guti handu itari yagite gukorwo imenyete ati he mundu ra kamaundu tamacio niki the first thing ni report the case. Wa report the case tari gugu cases reported what the government yagirirwo ni gwikari tondu ndungikorwo fertilizer ni njuru na ni atonya thiini wa serious wa body atiriwa andu maragira ri niguo fertilizer iki na ina nyamwiria kwina kebs kwina everybody koguo no ikorirwo an internal affair an internal inside job koguo mundu ucio agirirwo ni kunyitwo president angikorwo turaruta wira munene fertilizer no gagatura iria-ini ugacoka ugoka we ugatukania ego no ria tugaga ati andu matiagirirwo ni guitwo ri no death sentence ego andu magirirwo ni guitwo urigana Biblia-ini ri riu tuhonokaga niki tuhonokaga tondu nitutigira gukahia ungi convert kuhia into urore na watho ni ta death sentence turagwo ati ugatura uhiaga ugiginyaga magego miaka na mia iyo ti death sentence koguo angikorwo Biblia ina death sentence mundu ndagirwo ni kuoherwo. Good. Yes. Thank you muno ndakena ni ciugo cia kurucini rwega bara ya njohi no murarwa nayo kwanyu bara ya njohi ni turarwa nayo na reke ngwire hena undu umwe twagirirwo ni kurora thiini wa Gikuyu twambe tuyuria atiriri motivation factor iri ratumire deputy president oke na icio ya kurwa na njohi. One, ndungikorwo ati we ni uratongoria batalioni na nduri na thigari. Ungikorwo uratongoria batalioni na nduri muthigari kana wewe uraiga wi leader na nduri na wafuasi then you are no longer a leader. We general no nduri na jeshi. Ni ona ngirora Machiavellian principle ri we uhana sikia kuru no ikenya mukiria twikira gia kumakia ndugu kwa ira rira wahanda nyeni ukagikira nginya tutiagikira mabati gikaguthagutha twariga igoka gukaga ruhuo ikari ugakora ni irarire no ri ona kimakia ndugu riu hau niho thira uria twinaguo ithuĩ twarega kwimenyerera ta Gikuyu tukorwo tuhana kimakia ndugu
tondu wa riri reke ngwire ndina ibuku rina rega nenda kunengera ino ni Nakuru County Statistical Abstract 2022 ino ni ya Kenya National Bureau of Statistics na nigwenda tuhuthire ta Nakuru tondu gutiri county takoragwo na tariri ria statistics riu ibuku riri rigukuonia maundu maria mothe wagire ni kumenya ma mundu andu aria me kuriga family sihana atia tari ukirora riu yo why deputy president is so much concerned ogethie page tathie page 18 page 18 tathie page 18 page 18 ni hode urore hau iguru 1.1 population distribution by sex number of household average household na size na population density tari ukirora yo ri turore wega ri ungirora ukuona atiriri mucie ugirora hau teboyo tari urore kante na tukurora gikuyu gitu hena moro hena njoro hena naivasha hena girigiri kuria na ikuru ame ithuothe tukiri andu atukanu ni turi na Kurusoi South o ni Kalenjin na ni turi na Kurusoi North Subukia tia gikuyu Rongai turi atukanu na Ikuru North ni andu atukanu tondu ithuothe twi kabira ciothe na Nakuru West na Nakuru East kuria gwa gikaria ungirora riu urore tuthie moro ri urore total number of household iria ci kuu ri moro yothe ri kuria waimite nona total number ni 156 population 732 athuri ni aigana 78129 atumia 78,598 kwina intersex atano nona tukacoka riu karora number of households tondu riu andu acio othe matigikaraga mici household iria ci moro ri 41,462 ungirora riu average size ya mucie twagiririo ni gukoro 3.8 ati mudigetha family korwo ri ina twana 3.8 tondu gutigire point ri tutikiuge icio ni ciana inya riu ngirora twike average ya andu acio agikuyu ri uthie njoro uthie naivasha warora average ya gikuyu ri turagia twana 3 iri ndari turore statistically reke tucoke twiriri an average ya Kurusoi North kana Kurusoi South ungirora Kurusoi South urore umarorete oguo ri okay number of ciana marajera cigana ni 5 nona Kurusoi nayo South ri ni 4 na cio no itharo tondu ina point koguo ngirora oguo ri rigithania andu aitu atatu aria pa household riu ri ikira njohi hau ri family ni yo wekira njohi rakwira atiriri hari ciana ici ithatu ri na muthuri na mutumia ri andu acio ni 5 mucie ungikira muthuri ni murevi ri ciana ni ciakura nacio ni ciatuika imwe kana iri ni arevi ri tondu gukirora agenda ringi ri ukuona gikuyu gwakua mundu umwe kuraga household that means ndongirora tuthie turorete that average ugukora atiriri ithuĩ ni guthira turathira take ruriri ni kuhuka rureka atia rurahuka ungicoka rore tondu njohi ya affect riu hau ri iracoka ka affect ciana ungithie uthie page athio hau urore page 30 turore riu ciana iria gikuyu maraciara igathie ECD page bururi ni guthira rathira uyu wa gikuyu Mount Kenya page 30 na uranino ni njohi mostly uranino ni drugs na ni njohi ici uragua ciana irarugirwo na kuria mikuru ungirora riu page urore page 30 ri urore no ringithanie tukuringithania ECD centers tondu wathi ukurora urore ECD the number of ECD centers tarora hau ni ukuona atiriri rora population enrollment in centers like enrollment ya ECD ECD irona ni atiriri ukirora hau urore tari urore Naivasha kana tope turejererio moro mwaka ukirora moro ri urore 2017 choka tule 2022 nathari twana twatuhiri public school twari 300 ma 20 toiretu ri twari 351 gucia wi hau totori andu amaria mari thukuru by that particular time mari 463 ungirora riu moro as a constituency yari na ciana iria ciari ECD igiri imwe na 757 warora 2021 ri na 2022 ri ciana icio totori ciari ciana ungirora tuothe riu tu girls boys ugitora tuothe ri twari twana 1,661 riu rora riri ciana icio riu turaiga public schools rora private
private urore hau uthie haria he private urore atiriri boys na girls nona boys ithui aria turathomithia thiini wa public twana turia turathomera thiini wa public schools ni tunini ukira twana turia turathomera kuria private. What does that one tell you? Irakwira atiriri twaninwo ni njohi ino we na ndi aria turagia twana ri tutiratwara public schools. So what does that mean? Bia iria turahutha ndi haria gacaguo kiire wona we waruto igoti riri turaiga ndi turarutwo ringiri bia ici tikiagirirwo ni gucoka indeithie na iguteithie uguteithia ati angikorwo rathomithirie mwana waku private school. It means bia iria nie ndirahuthira nyingi gucaria gucoka ndicitware cukuru igathie na kei riu ri bia iria twagire ni gukorwo tukithondekerwo ni thirikari tari ya county ithondeke ECD ikire curu tari program nie ciana ciakwa itikunyua no ngirora tari urore kuria kungirore ta kurusoi ukuona atiriri andu aya ri they have invested more in public schools than private schools. Yes. Koguo magateithika makiria tungikorwo ithuĩ nĩ tũraruta wĩra ũmwe niĩ nayo tũraruta wĩra ũmwe niĩ ciana ciakwa irathomithio nĩ thirikari ciaku nĩwe ũrathomithia koguo tũigĩtwo in the same parameters we nĩ ũgũthĩna na mũndũ ũrĩa ũngĩ atoke tondũ ũrĩa nĩ arasave mũno ũrĩa nĩ arasave tondũ nĩ arathomithĩrio whether vocational schools the same riu gakora atiriri ndukioe njohi ino iravinji nĩ wa mũthuri nĩ akua ũrĩa ũngĩ nĩ akua mwana wake private what happens mwana ũyũ waruta ũcokie na gũkũ ri akanyitwo nĩ depression. So what will happen to the kid? Akajia kunywa. So ithuĩ rĩu kĩrĩa tũreka wona njohi ĩkĩhũranwo nayo ĩrahũranwo nayo tondũ kĩrĩa ĩreka ĩratũrĩa both economically socially na politically. Tondũ tũgĩkinya 2027 tũngĩthiĩ na rĩti ĩrĩa twĩ nayo governor tutigakorwo na andũ makaima Gachagua thutha. Koguo rĩ what will happen? Replacement is no a replaceable. Agikondo kiri na nduri you have no political value ya mundu ucio politically ikanyiha koguo ri aga value ri riu no replace ni mundu ria wina ki and that's where riu hau turorete tondu ikuma hau ri auga kama unde ndagura riri he mundu ndagurira cai ndenda urore ndagura gacai tanyita rithiti ino ndenda tunyite haha turore uria turaiga tondu andu matiratunyita nyita rithiti ndagura cai ndagurira mundu ndaona cai ndagurira ciringi 80 tathi hau ha tax ri cai gikombe 16%. King we wagura king size tea gikombe kiria magitera twanyua nayo na cucu gitagwo biko ya gakombe ukarigo ni cai wanyue kana mata wa meri he ndu gikombe kiu tugitaga ona ndukiendaga cai uganyita ukaigua atiri he kindu nyite one uranyita gakombe nginya karago harukia aria gatiraruka ndio magutoririkania gikombe kiu gitagwo atia kinene gia cai wagura wa ciringi 80 wagura cai wa ciringi 80 ri warĩha tax 16% VAT ya ciringi 10 warengwo ciringi 10 ciathiĩ kũrĩha tax na mateni iteva wacoka warengwo catering ciringi 2 2% ni ciringi 1 na 36 na 36 rĩu ndenda itorore hau niĩ ndanyua cai thaa ici na ndagũrĩra ũcio ũngĩ cai na nĩ ndatinio ciringi koguo rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ ndĩhĩte thirikari ciringi 20 na he 20 ĩno rĩ ndeka atĩ nĩgetha mwana ũyũ wĩ ECD rĩ andĩkĩrwo mwarimũ no rĩu gĩkũyũ kĩrĩa twĩ nakĩo gĩakwa rĩ gĩtirandĩkĩrwo mwarimũ tondũ gĩ private thukuru iria ingĩ irona na gũkũ Central Kenya rĩ nĩ kũhinga ireka atĩa rĩu waigua deputy president akĩnegana rĩ arandegena tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ arĩiaga igoti ĩrĩa nene tũtirarĩio nginya avocado twarĩio avocado tuthomithie mundu we North Eastern we na kuria kungi no ithuĩ tweka atia so unless gĩkũyũ tuikare thĩ twĩcirie nĩ gũthira tureka atia nĩ gũthira turathira wĩra witũ hanĩte bunda ĩrĩa ĩkuaga thara ĩgatwarĩra ng'ombe ya gũkamwo ĩkohora migũrũ ĩni ithuĩ wĩra witũ nĩ ũcio wĩra witũ nĩ kũthũkũmĩra andũ arĩa angĩ koguo ngĩrora ĩyo ũcoke rĩu gũtware ũrore rĩrĩ turore the number of population na voters aria maratuikiria acio me page ke uthie riu andu acio agũikia kura kere thiti yaku tokono cicokagia igeka ici riu ngũkũrengũndagũra nĩgetha rĩrĩ guonia atĩrĩrĩ gĩkũyũ twaga gũthaka nĩ gũthira tũreka atĩa mũrathira na ndironete ũndũ na tũgĩthira ũguo rĩ nĩ kũru mũno ndĩrenda ũthiĩ page 123
123 atukuwe ore atukuete samples 123 ifukure ne iri to Karanja nona kiria kiratumire one ugunga bunge ha marathoma na marahitukia mawatho matekuona ikoragwo ibuku tariri Ogenda kuhitha mbia he mugikuyu hitha mbia ibuku-ini ni tonde thoma ogacikoro uguo itare gutire andu matithomaga mero atiriri hitukia ni gutire mundu uroraga na nikio raiguire tukiuga atiriri ni undu wa counties ikote gukorwo cina wathani mwega na gwitu ni turaigira ni turaiga reke tugie na MCAs ta senators tondu igu rathogera mundu ndowi watho tungagwo atia ndari kindu ahorogotwo na kou gacoke atuike ni gutetera county ugakora riu kwina thina tacoka hau thutha page 120 page 120 urore the number of registered voters kuria Moro nikuo tukwanjia nakuo tarora Moro 70,992 iyo ni by 2017 by 2022 Moro mari 77,027 mongerereka na kindu ngiri ithathatu au tuge ngiri ithathatu tondu iria yakui na ngiri 8 aya wathie Njoro ri ugakora ni 104,687 mwaka ucio wathira marari ngiri igana rimwe ria 13 magana meri ma 74 nwanyita oguo mongerereka na ki ngiri kenda so ungirora riu that population urori oguo ri neyo ni thutha wa miaka 5 iyo ni voting population ni mwanake uroire gibandi utara kuko ngirora namba tondu tugucoka turore the number of ID iria itari uncorrected ri ugakora atiriri ithuiri tutirahota gukuria even the voting block pa 5 years ungirora thigani na thoni aitu ri uikuruke hau kia ndorore tari kuruso hau ri thie hau urore kuruso north marari andu ngiri 61 riu ni ngiri 70 andu makura na andu ngiri 10 ithuĩ na twana tũrĩa twitũ tũtatũ na twana tũu twarora twitũ tũtatũ ri tũingĩ nĩ twareba koguo gatigaikia kura kagakorwo ke mũng'etho getereire mũndũ oke kagũrĩrwo njohi kage gũikia kura koguo ũngĩrora rĩu population niĩ ũrore na njĩra ĩyo ri we need to do something gwĩciria ũngĩrora ũguo nĩ ũkwĩna atĩrĩrĩ tũtirakũra tacoka rĩu ũringithanie rĩu that population ucoke ũringithanie na rĩrĩ na mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo na crime na nĩ kwenda kama tondu twagĩrĩirwo nĩ kũrora tondu ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkũria rũrĩrĩ rũrũ rwitũ tondu twaga kũrũkũria nĩ twathira tathiĩ page 89 nĩ ũrore crime tondu to njohi iramanina to njohi iratunina urore rĩrĩ turaiga tũrĩ aingĩ no twĩ njera turaiga tũrĩ aingĩ no nginya twana tũnini twĩ juvenile page 89 irari uhoro wa crime yes rora crime iriko ino ya kari iguru kana ha kianda urore rĩrĩ ũngĩrora urore 2017 2021 crimes reported in sub counties from 2017 to 2020 ũngĩrora crime tarora Moro crime iguru muno wana crime iguru muno mini ni kinya nie njakite muciĩ wakwa ri no thame tondu ni njagagirio ni andu aitu one koguo warora wathi urorete oguo ungirorithani oguo ri no coke urorithani acio me hau kianda wone ko ri crime ni nini the level of crime prevalence thi ugicoka uthie page 90 person reported to have committed crimes against morality and others gwenda urore hau no coke warikia kuharora hau ri uke page 94 gwĩciria ndĩrona crime ĩyo ĩrathi na sub county ugakora atirĩrĩ crime ĩrĩa ithuĩ twĩ nayo andũ aitũ aingĩ arĩa rĩu tũraiga atĩ twĩ nao either me njera okorwo ndũrĩ mũrĩu wĩkũ wĩ njera tũgagĩthurana ri tathiĩ page 114 urore oka na horo mwega Karanja urore no before you go to page 14 tathi urore riri bwana kama to ni kwenda turore ni getha wone atiri why deputy president is most perturbed na maundu maria turona 108 yes irari horo wake irari horo wa atiriri probation sentence na community service ungirora riu andu aria me offenders serving probation iri iraimini ndungirutura ruta wira gwaku urathi ukaruta community service wanyitwo ri ugacoka ukirwe no uri thia guthambia thibitari iyo yaku no uri thia guthambia borithi mini nduraruta wira economically gwaku no ngirora tari gukirora riu icio ya Moro ri
tayu toto ya 2021 kwina 141 mararuta wira wa muingi matararuta wira kwao na mundu ucio ni etereire taxi ino ndari hari indi yake ni kumuteithia iramuteithia na araruta wira wa muingi riu gakora atiriri ithui twina mathina maingi gukira mari mundu angihota gwiciriria so we must try and solve mathina maria twina mo ma unyui wa njohi neguo koguo twaga kwirora maundu mau kamau na ithui tondu ithui twihana ni ithui tugaga turakuga ruriri na nikio ndaigua rira ndaigua ati Gikuyu Council of Elders iraiga ni gutonyia ikamba thini wa gema I think ya Gikuyu ni twagirirwo ni kurogotorora muno tutige kuhuthika uru kamau twambe turore mathina maria twina mo ya boy child turore mathina mau riu ri Council of Elders na ndi muthuri wa kiamari no ni turora raini thina wa wito tikaronzo guka thina wito tikaronzo guka thina wito kiria tureka ri ni turoererwo huthu tuiga atiriri we are becoming cheap Karonzo umenye Karonzo ndari ya support Mugikuyu kuma riria wewe githurano kianjirie kuma hinde ya wewe uri wana Karonzo aitoikeirie kura acha ndi ndo riu ndagikeno tondu ni agia na thina ri niguo Council of Elders yathie guthingiriria ati riu ematue kiria ni tutige guthaka na ruriri bwana Kamau na tondu ithuĩ tuthia haria tukaiga atiriri waruta mburi ikue ni undu wa mundu utari wa guteithia ona mburi iyo ingikiaria yani erege kung'e orie ndakua ki one ndigukiuria yakua ki ndakua wameng'era ki riu ri thengio ni turacira tugacira wega na ndaririkania gikombe kiuria gitagwo kiringa one uguo wanyua cai wa kiringa wa ciringi 80 warengo 10 ria tax ni thirikari no riri mweshimi wa Karanja wa Mariamu bare ino ya njohi ri ona tugikayaga ruriri ri ni urona tera atwarithio na njira ria yagiriire ni atwarithio na njira njega dereveho makanga ni muici ba ni njega ina dereva mwega no makanga no ni muici you see na kire twagiririo ni gukorwo tukirora county government na riu hane ho twina controversy bwana kama county government ri nicio niwe heanaga license so we don't ngeruto hatari na county government what the national government irekire ri through the police no ngirora ndo igure kiuga more than half ya bus they are owned by either police or arutia wira kanjo riu weto mamoici akanyite moici reciene kumunyita watuma urite nake makamiethe yes riu kiria kireka currently jo icio cia borithi na cia andu anene itirahutio irahutia mundu uyu wi haha uyu ringi na ringite ukorena no to no nginya maripoti atiriri ni tuhingite irabu 50 igukorwo gikiau igukorwo gikia mundu uri arigari oni tondu thirikari yo ereire ikoya yo nyenewe igatiga county government it's operating alone tana ikuru riu gakora atiriri mara operate ni thigari kugu iroraga mundu uria utagirirwo ni gukorwo akihingithio the essence ya kura na illicit brews bwana Kamau yari turori atiriri no manufacturer ruwiri rutihinga ungenda kuhingiriria ruwiri hingiriria the source na kiandaniro kuma mitiria miuru ri ni kuma no riu ri ndungiuka kuhingiriria ruwi na kianda ucoke uge atiriri ati mitino ya ni kuma ndingiuma tondu iranyo mai bariku mairanyo mai riu ithio tureka ri handu akurora na illicit brew turekereirie thigari ciukeirwe ithio ni turahitukirie watho wa njohi na turaiga atiriri na ni chairman no ni ndirari na ni sponsor wa bill iyo ya turahitukirie ri turaiga atiriri njohi na muno tu sachet stikaigo na sachet arafu ici ciendagio turika joints itigakorwo ihakuhi na thiteji na itigakorwo ihakuhi na thoko tondu mundu arathie handu hakuhe njohi ino iri nywa ya gukua ri akanyuira muzinga wake o haria thoko agacoka ni ndereba na tugeciria ati araina mundu athia ugeciria uria arahua tumiruri ati ni uria murathie wega kumbe no uria arari ugakora mwimuta omukiuga ati Jesu niwe munene wa thabari ri ugakora mwimutaro tondu kacoika athire haria haria stage arameria oria murekirwo ngari bathe ona nikio ndegure governor Sakaja guku Nairobi akiuga gutire kirabu kwina stage utithio ni kiagiriirwo tondu ndereba guko kagu akameria agategera haria ange no menye ringi ri wagoka mugurira muthemba uria akamugurira muthemba anyua mutukanio ni hybrid agikinya ri mundu ucio ri mutu wake wi hybrid arona ramigire
na ngari ira obatekana akorera ĩrĩa aniri ũkagũthwo nĩ ĩrĩa riri ngai niwe ndonire mũndũ akĩnyua kanyamũ kau ndikuga no amerio guo rĩ tondũ amba kũhinga maitho rĩ twathiaga na magũrũ tũgĩthi makinya 10 akĩanjia kũgũa ngĩmũria nĩkĩ kaĩ wĩ sawa akĩanjia gũtondoira tũgĩthi makinya mangĩ 10 nĩ gwĩtana ndetanire tũmũkue na tikĩmũng'a tikĩmũng'a nĩ kanyamũ ameria na ndinamenya gĩkameria ũngĩrora rĩu ũrora ũcio wa drugs tondũ no tũkũrora ha ũrore drugs ithuĩ tũroragwo nĩ bangi to rĩu rĩ na nĩkĩo tũrenda atĩrĩrĩ bwana Kamau tũkĩhũrana na njohi tũtigatige vacuum tugaga na gĩthũngũ nature abhors a vacuum wona twahinga irabu na irabu cia hingo rĩ reke tũcarĩria anake wĩra wa gwĩka atĩa wa kũruta na nĩtũkwenda tũthome na countries like Rwanda no Rwanda nĩ agriculture nĩ kanyamũ kanini no nĩ gekiri kena policies tugaga atĩrĩrĩ nĩ geared towards poverty eradication jigwa Rwanda igana Central Kenya ona igana haha Naroko igana Naroko aya kare bũrũri mũnini atĩa nĩwe ona nĩ ũgũthiũrũrũka akĩrĩta county ĩno ya haha Naroko na nĩkuo tũthia benchmark reke ngwĩre kaĩ Kenya ndakwĩra the problem nona nginya ihoro wa ICT andũ arĩa mekĩrire rĩ ona arĩ gũkũ mũmbunge nĩwe wĩ kũu nĩwe ũra control ithuĩ twendagia rĩba ithuĩ tũgatigwo tũgĩcaba policy iria gũkũ tũthondekaga ikagumĩra metha igũrũ mũndũ agathiĩ nayo Rwanda akamĩka lot of money ithuĩ kĩrĩa twĩkaga gũkũ Kenya tũroraga maũndũ in terms of ngũmĩkibia cigana quick kill tugacoka tũgeka atĩa tukora rĩu ngĩrora countries like Rwanda policy iria menacio cia eradication of poverty nĩ geared toward mũndũ ũrĩa wathi tayũ nĩ tũrarĩ nayo rĩ kazi kwa vijana arigana kazi kwa vijana nĩ twagĩrĩirwo nĩ twĩke atĩ deputy president tondũ wĩharĩari tondũ nĩ tweheria njohi macokie kazi kwa vijana hiyo kazi mutani tayũ gũtiraira county rĩ ireka ũguo rĩ ngokani igathondeka barabara ya mahiga ĩtũtiekĩra mahiga no mbura ya ira ĩgakuo yothe na barabara ĩrarĩ milioni 3 na ingĩ tũrathondekete iyo ĩgokeka sweep yothe ĩgathira so what we should be doing nĩ twĩkĩre andũ aya kazi mtaani mbura ĩkorera ira rĩ magathi mathondekete mĩtaro kũringana harĩa hareka atĩa ũguo tũgasave mbia ici na tũkeheria anake arĩa tũkamatua busy twaga gũtua anake aitũ busy mekwaga kũnyua njohi manyue bangi mage kunyua njohi manyue nyamũ ingĩ marekĩra gũkũ kana ndũrĩ ũrona andũ marekĩra nyamũ ingĩ gũkũ cio ndia ndĩrona magego-inĩ okona mũndũ ekĩrĩte haha ũguo arathi akĩonga gatagacaũ ndũrĩ ũrona maũndũ mau ũgacoka ũgakorwo ngĩena gũkũ aimbĩte ũũ ndũrĩ ũrona mũndũ nĩ wa ngirini andehagĩte lipstick ya ngirini nĩ mahuti nĩ mũndũ ũme ũgakora maigĩte ũguo mahuti maingĩ alafu na gacoda kamwe atĩ nĩ single source of water so gona nĩ soda ĩmwe ĩtarathira rĩu mararĩa mahuti maya mũthenya mũgima rĩu ũngĩrora economically rĩ na nĩ njũragia andũ gakora atĩrĩ Kenya nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka a little bit more serious tondũ ithuĩ tũtuagĩra mbũri na ng'ombe tondũ nĩ ũgũkama mũndũ ta nĩ eyũria atĩrĩrĩ tondũ wĩna ciana na nĩ irĩthi cukuru tondũ warĩa mahuti rĩ ũrĩkamwo kĩ wote ugu niguo twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria ũrarĩa mahuti ũcoke economic mũndũ ũrĩa mwendia mahuti ũgakamwo kĩ mũndũ ũrĩa ũrendia mahuti nĩ ũragũkama tondũ aratuĩka millionaire we ũrĩage mahuti we wĩra wake no gũgũcapuraĩra we ũrĩage ciana ciaku ciage gũthiĩ thukuru ciana ciaku ituĩke aici ciana ciaku ituĩke iria ingĩ rĩu Gĩkũyũ nĩ twagĩrĩirwo nĩ tũikare thĩ we refocus nĩgetha tũteithanie mbara ĩyo na deputy president otherwise bwana Kamau kwĩ kĩndũ twĩtaga balance of power rĩ ona ũngĩthoma ũguo ũrore why hĩndĩ ya World War II na World War I atĩ rĩrĩa America yaingĩrĩire haro in World War II then Japan suffered ona nyamũ ici cia Hiroshima na tondũ kiugaga atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ ũrahũra rĩu we nĩ ũrahũra nĩ ũhũraga ũrĩa ihĩ ciarũaga cukuru ũgakora atĩrĩ kĩhĩ kĩrĩa nĩ kĩrahũrwo nĩ kĩrĩa na tondũ nĩ kĩrahũrwo nĩ kĩrĩa gĩkaga atĩa gĩcaragia mũrata ũrĩa ũngĩhũra kĩhĩ kĩrĩa gĩkĩhũraga na ngĩũrĩa ona kĩrĩa nĩ gĩacaria mũndũ ũkĩhũra na kĩo gĩacaria mũrata ũngĩhũra ũrĩa rĩu gatuĩka ya rata balance of power ũngĩririkana tene rĩ tũgĩthiĩ nduka rĩ tũtũmaga nduka mũkĩra ũrĩa ũngĩ mũndũ akuaga njũgũma
etiguo wakuga nginya njurugutate nigetha ihĩ ingĩrĩ cia kũmakia urute ukaruta waruta ikora defend nona ũngĩkorwo nacio nĩ ciathondeka njurugutate rĩ ndũngĩathire nduka wĩ nyika wacaragia ihĩ ingĩ ithatũ nĩgetha igũtware nduka. It's called balance of power. Rĩu rĩ ithuĩ ta rĩu ũngĩrora president rĩ thutha wa gĩthurano kĩrĩa kĩarĩ kuo rĩ rĩu Raila rĩ mwena witũ tondũ nĩ aracaria wĩra na Raila nĩ mũndũ ũmwe ũtoragĩra Kenya ĩno tũkĩandĩka history mũndũ ũrĩa ũĩ gwĩka balancing of power atĩ ndũkanaikare kũndũ ũkũhunyũka nĩ Raila. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩokĩte rĩngĩ rĩu nĩ arakĩgeithirie tuge nĩ arageithirie president na nĩkĩo aracarĩrio wĩra wa UN. Rĩu rĩ ithuĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twang'ang'anaga twĩ Gĩkũyũ na nĩkĩo twatonyire mwena ũyũ nĩgetha tũimbĩrĩrie the balance of power nĩgetha tũcinde the other side. Rĩu tondũ nĩ ageithio ũyũ rĩ balance of power ndĩa shift sime shift. So what should Gachagua do as a deputy president? Eterera kiu nĩ gũcokia egwĩka atĩa thutha wa balance of power nĩ gũcokia kiu wona twacokereria twambe tũikĩrie na mũroreri ũmũthĩ nĩ kũrĩ na mathiko ma mũtangathi ũgwĩtwo Rita Tinina ararutaga wĩra gũkũ wa TV kũrĩa kwa NTV. Mathiko magũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa kaunti yao ya Narok na ũyũ nĩ msafara mũrona hau wa ngari cigĩthiĩ mathiko ma mũtangathi ũcio ũgwĩtwo Rita Tinina. Studio twina Karanja wa Mariamu MC wa gũthurwo kũrĩa Naivasha East tũikĩrie ona twacokereria tũkũrania egwĩka atĩa kana abatie nĩ gwĩka atĩa nĩ tondũ wa kĩndũ kĩu Karanja kana kĩo kĩretwo balance of power. Na andũ nĩ makena mũno nĩ ndereti no by the way tũtirecirĩtie ũguo ona ni mwenyewe ndiye ndecirie ũhoro ũcio wa kũrĩha igoti na kũhĩmbĩria private handũ hathiĩ public na public nĩkuo mbeca cia igoti ciĩkaga atĩa tũracokereria.